Guku Biblia iraria mundu atigeri mathie guthondeka family na Ngai athondekete muoroto ucio nigetha andu aya marekwo mathie make mucie wao na andu aya marekwo mathie magathereme marekwo mathie magaciarane tondu wa riri ndukihikia mwari wa nyukwa urabatara mundu wa kuma na nja nigetha muthondeke mucie kumatiga guku ri ti kumatiga gwa kumamena ti kumatiga kwa nyamukano ni kweheranira nao kuria tugaga nigetha muhote kunyitana na mutumia waku no ti kuga ni wameheria nduramabatara muturire-ini na ndi tondu twindereti-ini no ri nitwarie niguo ngienda unjire ni magirirwo ni guka gwaku gwikira kiura angikorwo niguo unduire wanyu ni magirirwo ni guka tondu ndakwira ukihikira kana ngikuhikia wokire na unduire waku mature hau riu akorwo niguo mekaga ri nduri undu ungi ungika tondu ni wetikirire na kiria githukagia micii mucio ni ati ona wenda kairitu ukona go kairitu kau na gashepu gako na weru wako na njarumi na ndonye na hips ukariganirwo thutha wa fige yorona na unduire wake na hau thutha na maundu akuite na hau thutha ma andu ao utarona na andu angi uthiaga ugakora family yao ni nene ta mathiko mangi turari mutumia ucio aratigire muthuri wake nerega kuhuruka aratigire ciana iria imuoyo aciarite 14 andu 14 no ria wina miaka minini ni mukuru kungira ri ureciria muhirigo ucio uigana atia kuma he mutumia ucio magikarite hama ya andu igana na makauna magathie mwena uri ungi no the mena nguo cia white na black ukamenya ayothe ni aria metaino ni a nuclear you see gutiga kutuga gohoro wa gutiga mwarimu mucio weri tariu ngigia na igokona ria andu anyu mangiuka tondu watigire andu anyu ri ringi tu igokona ria muthemba uriku kutikuo gutiga kuria Biblia irari uhoro waku ni kweheranira kweheranira guku ri nigetha muhote kunyitana wega na mutumia waku hau ni hondi na kunyitana guku ri gutiragiria unduire waku ukorwo ri oho no ru tondu ni mweheranira ri ni magirirwo ni gukaga ati mweri mugima me hau ona ndura na kugera aya riu tuoka kwaria horo wa uria mathukagia kihiko ri ni tukugweta hau ni hega to ni tuguka hau ni ho turorete niguo ni hega nigetha githĩ ndikwirie hena ruithigo nigetha tumenye atiri muhaka uyu wa andu aya itu ri tukuwikira nginya niguo tondu riu ningi ri nduyo na my brother tagirwo ni guka gwakwa athanage ugage kiria gikurio akiugaga haria metha kuigwo you know tondu ti gwake hau ni hega nona ni ndingiri kwa my brother guthamaka kuo tondu ti gwakwa nona thiaga kuo ndi mugeni you see undu ucio ri hena party yao na haria magirwo ni gutonyera na muhaka wao tondu ndirenda gukuhe uhoro ma mwarimu mucio o njirera yothe urigera nduri hindi uri urano na andu acio ni muri uhoro wa ma tondu wage ohikiri andu acio tariu ndi no thoni wa my son mweri 25 November andu acio itu amuhiriga ni amwe aria njitite nio magathi kwaria ni urorira muno ni kuria kasuku mweri 25 November andu acio amuhiriga witu nio magakorwo guo makiugaga ithwe bare ya ngirita twatua kugura na tutire itheru korwo ndi ndamate tukiuge atiriri githe ndiamati Biblia ndiruga ndimatige gucoka njeke atia twakinya hau you see turathomire nawe kirikaniro haha muthenya ungi mwarimu mucio thiini wa Mariko 7 muhari wa 10 nginya 13 haria Jesu aranegena akauga atiriri ati andu angi maregaga kuhe aciari uteithio makauga uteithio ringira guteithirie naguo ni mwamurire Ngai ni ndiratwarire kanitha-ini Jesu akiuga andu acio ni ageke yes ndungirega guteithia muciari waku gikiro gia muhe ni utwarire Ngai na ni Jesu uroiga na Jesu ni oima ho gukirwo ni magatiga ogwo tutigete aciari aku ate ndukumateithia Biblia ni uga wega mundu ukururuka aciari ake thiini wa thimo gicinga giake ni thimo 20 mwari wa 20 gicinga giake gigacimanira ndumaria nduma-ini ria ndumanuchi hindi ria bataire utheri gukira riria ringiri ati akoni urukaga aciari aku ri hau niho gicinga giaku gikahorera no Biblia yauga mundu ni agatiga gutiga guku ri no nginya mundu ecirie muno ni gutiga kwa muthemba uriku tondu ti kururuka ti kumena ti kumeherera tanu ni githutikaraga na Joyce akira andu itu ndatigire na agitiga andu ao no njeragia horo wa mucie wakwa twina Joyce no ni ndamatigire no ti kumamena ndamamenire no ndimendete no ndimaiyukitie hau niho twi hamwe muno